Chagua ngatho muno tondu riu ni araugire mahoya ma mbere maria Reverend Maina akoretwo akiuga for many years magekwo mweri mugwanja mweri wa kenda kuria Nyeri Kamukunji Grounds mutimuhurira rwego na atongoria a bururi onao ni magathii mahoya macio. Ni kwenda kumwihoya our content creators nende sirigeno wega tuthondeke mucemanio umwe ithuothe hamwe etigoi nigetha tuthikiririe no gukorwo mundu uria Ngai endaga aigue uria Reverend Maina endaga no uria Ngai amwirite akoragwo channel-ini yaku ndakoragwo gwakwa etigoi nitwega tugibanga mucemanio umwe twende tweherie differences citu ciothe tuge tuthikiririe tondu ndumiriri no ni kinyete handu ngaigua ya mundu ino ni ndumiriri hau ya Ngai na tondu ni njui ithuothe tungicokanira no turute wira ucio mbere ya igongona riu ria mweri mugwanja wa kenda kuria Kamukunji Grounds ria mahoya mureke tucemanie muthenya umwe nigetha tukinyiririe andu othe ndumiriri uguo ni wega na tondu nake riu muthi ni oka Ngai witu arokurathima muno kire ukureheire mundu gwitu Paxson uyu nake ni my friend etagwo Maina official. Wow, na kuma kuri Reverend Maina wa OTC ni arugama na Paxson na ciringi 5,000 pamuhurira iro wega eko mutenda giko ya kugeithania nake mase witu tagwo Maina nake ni arugama na Paxson na ciringi 3,000 utimuhurira iro wega uyu nake ni uria witagwo uria wari cukura ya Nairobi odokai umuthi ni agagicoka kera-ini ti uria wakiri cukura ina balance ndikaire uri ani atuhe ciringi 1,000 tumuhurira iro wega ugamoro hau nawe director wa maono onake ni agutugeithia reke nambe Joy director wa maono nake ni atuhe ciringi 1,000 ciringi 10,000 mutimuhurira iro wega na murata wakwa muno kuma kuria USA etagwo Jeremy Damaris uria utongoragia TV etagwo Kenya Diaspora Media nake ni atuma 10,000 tumuhurira iro wega David G nake ciringi 1,000 God bless you. Haya utagwo Karo omwaura mena muthekania wiga tu bana asia ngana kenya gwiki oke sigana ona na igetie 2,000 ndio tunyete stage ya gwitikania itikana itiguo ate tidana sa basi kirene ayino ugekeri pasi niki ine kukwitekia tipo munini ni nirakuitia mbeca andu aya angi othe ni noisemakers undura witagwo ndakigania mwari wa njoki ndakuire ndakumenyagia atiriri reke inde ngwenda kumwira undu umwe uria andu makoragwo maikarite weekdays ndio makoragwo mahana Sunday kana niguo taru ni tekena mwana na makeup weekdays makiati ni ndemonaga nacio ucoka mukiuga ati ndirahetia na kuria no ukio mwana witu ni ugutuinira ehe ore ndio ukorite lima ya ndora makutaga mbeca ukwenda ndio ono kurutete ena mundu uko wakati uyu oye na Karo wa maura nake ni atuma 2,000 mutimuhurira iro wega katikania baba kachupa sawa katambe katike akania tuhe 1,000 katuka idio ni maono akaidia kurata Ngai muno tarago muriaga migunda tithiraga igoro tithiraga
Horo cio nĩ mwega. Thengiũ mũno Karangũ nĩ wĩra mwega ũrutaga. Na mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũtĩo tondũ wĩra ũrĩa arutaga we ndũngĩhota. Na nĩ wega mũno kũmenya Ngai nĩwe wambararagia andũ. Hena andũ makoragwo na perspective atĩ Karangũ no nginya athire nĩgetha niĩ nyambarare. Kando na ya gwatia ingĩ ĩyo ndĩhoraga. Rĩu koguo mũndũ no ambarare. Na thikũ ici nĩndauga njarie ma. Ona ũngĩkorwo nĩ wenda kuongerera mũtumia tiga kuga kuongerera arĩ oho. Nikio nyendetwo nĩ kwaria ma. Ndũngĩ kwenda kwarĩria nĩ kwenda kwarĩria andũ aya content creator na media. Ndĩmwĩre nĩ wega mũno gwĩkĩra content cigũgũteithia na ciĩna baida. Tondũ tũkinyĩte handũ ũrekĩra tuo content twĩkĩre na itonga itihũragwo tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ atonge. No tendete Ngai atendete gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga. The Bible says in the book of Deuteronomy 8 verse 18, it is the Lord who gives power to make wealth. Oh yes. Na andũ merutanagĩria mũno mageka maũndũ maingĩ nĩgetha mambarare. Koguo ngwenda kũmwarĩria ihinda rĩaku rĩakinya na ũthondeka content gũtirĩ mũndũ ũkagiria wambarare. Gũtirĩ mũndũ ũkagiria ũgacĩre na gũtirĩ mũndũ ũkagiria ũtonge. Koguo ũmĩrĩria ĩka content njega onewe taravuma mũthenya ũmwe na wĩrĩa mbarara tondũ Ngai no ũroraga na nĩ wega gũkinya handũ harĩa Ngai akũrĩhĩire thogora onawe wĩrutĩire ũkamenya gĩkĩ ndĩrona nĩ gĩakwa. Koguo na niĩ ndimenyaga kana ndĩ content creator kana ndĩ mwendia wa mĩgũnda kana ndĩ blogger. Koguo no ũthiĩ kũnyingĩrĩra ũkore ndakũingĩrĩra makĩria ndeithĩtio nĩ Ngai. Thank you mũno Paxson. Akona tũtirĩ tuonana ndiũra wĩ hakuhĩ kũnjigana. Ndakwendithĩria wega maũndũ-inĩ maya ũreka. Koguo tũiguane na nĩ wega tũtĩe andũ arĩa Ngai ambararĩtie na mũno ndĩrauga Karangũ. Rekei mũndũ ithuĩ twĩ blogger kana andũ arĩa marathondeka content reke tũrũgame na mũthuri ũyũ nginya mũico tondũ andũ arĩa ateithĩtie tũtingĩhota. Karangũ nawe ũrũgame biũ ona makũingĩrĩra rũgama tondũ tiwe wekĩrire hau na Ngai ũrĩa akũigire hau nĩegũteithia nginya mũico. Thank you mũno na no niĩ chairman wa Association of Real Estate Stakeholders na ndauga mũndũ ũtarĩ association-inĩ mũtikagũre mũgũnda. Ona inyuĩ mũrathondeka content na blogger mũtikaheo wĩra nĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa association nĩgetha ona rĩrĩa gũkagĩa mateta ũkorwo wĩ handũ ũngĩmwĩra ona niĩ ndioĩ thiũrũrie kũrĩa nĩgetha at least ona tũkĩruta wĩra tũiguĩrĩre andũ aitũ tha tondũ nĩ ũru mũno mũndũ aigĩrĩre mbeca igacoka ciũrĩre ciothe na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ngai amũrathime mũno. Mũhũrĩre rũhĩ wega igoka kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Otis. Thengiũ mũno mwathani agocwo. Thengiũ mũno njĩtagwo Reverend Maina wa Otis hunjagĩria harĩa taũni tondũ nĩngũhunjĩtie mũno Karangũ. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ na ndigwenda gũcokia igongona rĩrĩ na thutha no njugire mũndũ ũyũ tũtiũaine mũno no ihinda rĩu inini tũhana ta andũ mamenyanĩte mĩaka 10 na nĩkĩo rĩrĩa ũranjĩtire ndĩrakũria no nginya njũke. Nĩ ũndũ rĩngĩ mwĩra nĩ mwĩ nĩ ngoretwo ngĩaria maũndũ maingĩ mũno ma ndũmĩrĩri kuma 2019 ndaigaga kwĩna ũru gũka thĩ yothe andũ makĩaga kũnjĩtĩkia angĩ makĩona ta ndĩ mũgũrũki ndekĩra ngunia no niĩ Ngai nĩwe wanjarĩirie na akanjĩra maũndũ marĩa megũcoka gũka tondũ nĩnjarĩtie maũndũ maingĩ na makahinga. Rĩu nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ na thirikari nĩ ĩretĩkĩrire gũthikĩrĩria nĩ ĩranjĩta na tũraikara thĩ na maranjĩra ũrĩa njaragia nĩ meroragĩra na nĩguo kũrĩ na nĩ monete. Koguo maragĩtĩkĩra twĩke mahoya na ndamwĩhoya inyuothe mũgetĩkĩra gũka kũrĩa Nyĩrĩ mweri 7 mweri wa 9. Na inyuĩ ngĩkona mũngĩte na kamera ici ũguo mũmũrĩke ũguo nĩ ngakena mũno. Amwe anyu nĩ mokaga tũgeka show na amwe makanjĩra no tũkuonana no tũkuonana rĩu rĩngĩ rĩu Karangũ thondeke mũthenya wĩte andũ aya no tũrĩanĩre karanji nao atwarie kaũndũ kega tiguo mogĩtwo nĩ Karangũ rĩrĩa kũmwĩta mwĩtĩkĩre gũka na niĩ ndĩ mũndũ ũnyitanagĩra na andũ nĩũndũ ndaigua mũndũ ena ũndũ na tũtowaine niĩ no mũhaka ndĩrĩũka. Karangũ njoge ngũmĩrĩrie tiga kũmaka nĩ andũ tumĩte kũraya wega wa mũndũ ũyũ na ũru wake. Ndigwĩciria thĩinĩ wa industry ĩno kwĩ mũndũ ũngĩheana tiga niĩ.
oye ndĩmũĩ wega koguo ndũkamake nĩ andũ ĩka ũguo wĩkaga tondũ ũteithĩtie andũ makũhoyagĩra Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much Reverend Maina wa ODC. Finally mũndũ ũrĩa ũgũtwarĩria ũkiugo kĩmwe nĩ Mercy Maina. Muri andũ ega, Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Mercy Maina, na nyambe njokie ngatho kũrĩ Karangũ na nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. Patson thengiũ nĩ tondũ wa igongona rĩaku no gatwĩta na ndakena nginya nĩ ndungata cia Ngai. Reverend Maina ndĩmuonaga o kũrĩa, ona niĩ njiguaga ũguo ũrauga thirikari nĩ ĩraiguire ũraugaga tũtirĩ twacemania, na nĩ ndakena ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda onani na ndĩ mũtarani, ndĩ blogger, ndĩ content creator korwo kũu guothe. Na kĩndũ kĩmwe kĩngenagia na social media nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkua ta siasa, gũtigakoragwo na permanent enemies. Mothe ndeka ũru ũkanjĩra, rũciũ ndeka wega ũkanjĩra, kana tiguo. No ndingĩkorwo atĩ hĩndĩ ciothe njĩkaga ũru. Kĩo rĩu ũrona niĩ na Mr. Wonderful tũtingĩrũa, kwĩndĩ tũthiĩ ũguo tũkamenana, rĩngĩ tũkaiguithania, na inyuothe mwĩ gũkũ ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. No niĩ nĩ njũĩ atĩ Mr. Wonderful nĩarutaga wĩra mwega na mũndũ wĩ hau gwĩtwo Cokora no wĩtwo anakinyanio handũ, no mũthĩ twacemania haitũ tũtirageithania na tũgathekania. Koguo we content creator ndũgatuĩkane personal na ndũkanagĩe na permanent enemy. Mũthĩ twahĩtania rũciũ tũgakorwo twĩ ndũgũ, bũrũri ũgathiĩ ũkũrĩte ũguo nĩgetha tũkarũgaga icũrĩ. God bless you all. Thank you. Na gĩtĩo kĩnene nĩgetha tũrenge keki, nĩgetha tũrenge keki charity nĩguo tutaneka maũndũ macio mangĩ mothe na tutarenga keki ĩno. Ndĩrenda kwamba kũhe Patson kanya gaka gĩtuĩka gĩtũgeithie.